Uhoro igie gospel waingirie muini wa kuina gospel ri ni kuingira ya industry ni awini ndanjirie kurekondi rwimbo rwakwa 2012 niguo ndanjirie kurekondi no ni ndeciragia kuina ri uthia winite uhitite ndaigaga uthio kaina ukahiti thina short period ukutuke celeb wakona mbeca ndakire gugira atiriri ngithi tukiari na muthuri wakwa hindo ndai na muthuri tugi tukiari ngimwara uri ndenda kuina anjirie ndakwira atiriri guku ndukuina ngimwaka imura ngaruruki na nginya backup no urakiri uhe mugambo mwega muno akijira ihi ndukuina ninderirwo atiriri aini atumia muina mugatuika mara nake ndarira nganinire akiuma kwa muthuri ngani akina akiuma kwa muthuri ngani akina akiuma kwa muthuri ko nawe waina no gwika atia no ukandiga ngirumirira mutumia uria ngimenya nawe ona ndaina no ngagutiga ithi ndwarega kunyitirira ona ndaina no ngagutiga ukiari ukabutiga ngoro-ini yakwa nu ndandika atiriri ngoro-ini yakwa ni yanjira atiriri mutumia ni anjira atiriri kioneki no kinyitirire ona itai na muthuri na kinyi na nyimbo nyingi njega piu icio uraina uthio hitite ngambigwe kama thaburia muturire gucenjia ngie nginya ngari ni gwakinyire around 2016 niguo ndanjiririe ndekire igongona ringi na riu ni igongona riria njuragire ngoro muno na hau niho nie ndamenyeire thiini wa industry iria ndeciragia andu ni ahonoku kuu nikuo saitani ikaraga ndathondekire igongona ngirutithia mabana ngirutithia twitagwo ate tu posters yambiririe thaa cigana tutiage riu ndikiambagirie kuma thaa 2 ta 3 riu thenya hau niho wiciragia andu ni mekuru mambia kuihuria kanitha ndamenyaga riu kuringana ritwa riakwa ri na uria mukoretwo mukimarket na uria ukoretwo gisupport ni iria ngi na uria ngoretwo ngimasupport ri thaa 4 igongona yakwa riguko rihana atia ihurite ni heze akinyire ngiuga riu heze niwe woka na andu heze ndungu mugira hau bara kai ndamukoria na muthuri murata wake mari mukurino na mundu tai mukurino ngiuga thaa ciakwa cikanyonagia no tene na hindo ni thaa cigana hindo ni thaa 5 cia tuko ni magi na ni kesha ya gusupport muini oko twari ingi no ngadu 15 pura riu heze na muthuri ucio mokire na ni gutia ndongi mokire oko pastor ucio ni okire magiuka na muini ungi umwe gwicoka uyuka arefi maigana ona we andu aya makigwa arefi to ndugu muno nao nie twi ndugu muno na arefi magikiingira maigwa kwina kesa no ikesa ingiragwo ni kila mtu ni mokina magikinyitirira ngugi ko ndonire mbeca nyingi ni ndonire ngiri 30 ndio bangite video niho ndenda kugura nguo na ki nie gwakire ngirira kanitha pastor ageririe kunyumiriria ndio miririkaga uko kore kumenwo kwamba umenwo wega biu na kai matari ahonoku kuina gospel atakiri kuhonoka kuina gospel ti kuhonoka ciiko cia kwambia kunyitana kuina gospel ti kuhonoka tondu riri tawithithia kuri ni thia kuina kirabu no andu ni manyona na kiremba makauga atia mukuri no guri ari okire ki okire kuina kirabu makona ni ngwite muno no kuina pastor na kä orenderio njohi haria ni horo wa ma na muini wa gospel koguo andu acio ri ndungi koguo andu acio ri yani we na ni roneka wi muthingo na gukimakira tondu we ukire kumainira maingi ate pastor ni manyua njohi no utanyuaga ni tukoretwo tukigwa nginya ni tuonete nginya andu nenda-ini cia kiriu andu makiuga atiriri ni ndendaga kuina na ngigucirio ni muini wa gospel no ndathie ri akiamba agikoma nani no igwete maundu mau mariago kimandi mariago kimandi ukako we mukigu ucio wakunyita guoko no yo gakuria ku kindu kia mbere ugiuka etha onoko no muini mutumia winaga wega tondu tikuga atiriri no no gikwo wi mundu utarakimenyeka niki ati nyimbo cia rumeno cirakugucire ona atumia no marakiina wega no korwo na wina karoho karia ga uthenge na tondu atumia ni maraina wega etha mutumia uraina wega mwire especially aya makoretwo gospel na igwe mundu nite miaka 30 miaka 20 something mundu cio amukora ri atangikona roho wa gukunuha ni gukuguide koguo ememenyerere muno matigecire ku nikuo Jesu akoragwo mukwanuru ri mukuri yo kimandi mwitikie koguo memenyerere biu andu ni memenyerere tondu ti kwega thaici rafu twi mathuko-ini maria moru no makinya mwiri turia kinjira atiriri ona ndaingira ajende kuingira reke nyume nja kimatiga hau nika ndakimenya megukirianira ngari-ini imu itu ni wacoka kundaririe muthenya ungi kanjia kurathire
o hau ngari ni ngimuria thi mutie tigagira yo ndi wakoraga atiri nginya ni uraigua thithi wa mundu to cio karigwa atiri riu ungikorwo ucio ni amwikuguna ni muthenya wa mbere ri yungi kugo wira wa ngari yo ni wira uriku mundu ucio nake ukora andu akwe lift ndungienda nginya kuingira tikuga turi atheru no uremwo